Thukuru wa muthingi wa Rwandanyi Sirisia kaunti-inĩ ya Bungoma na igongona rĩa kũhũra njeki atwarithia a bodaboda nĩkuo gĩkundi kĩa atongoria a Kenya Kwanza makuithĩtie nyĩmbo cia ũgoci na wĩra mwega wa President Ruto. Atongoria magĩũkĩrĩra mĩario ya mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua ĩrĩa ĩrĩga gwĩkĩrĩra mũkana atongoria amwe matigakinyithie magũrũ mao mwena wa Ol Karau, makiuga ĩno ti mĩario ĩbatiĩ kuma kanua-inĩ ka mũtongoria. Kuna yule rafiki yangu alikuwa classmate ameambia watu wengine wasikanyage huko including Sifuna ati wasipeleke confusion huko. Sasa kama unataka kuongoza inji na unafukuza watu wengine, hautaki watembee maeneo lako, wewe utakuwa kiongozi wa aina gani? Wanasema watu wengine wakienda region yao wanaleta kierere. Ambia ngo igũrũ woguo atongoria aya nĩmerekeirie mĩguĩ mĩrũrũ kũrĩ ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta, makiuga nĩwe ũrahe mũng'ethanĩro mbeca muoroto arĩ kwagagia thirikari. Kuna wale wakora ambao walikuwa rais zamani na serikali iliwashinda, walikopa pesa, hiyo pesa ambayo waliiba sasa ndio wanatumia kuleta mavibaraka, kuleta watu wengine wahangaishe wa Kenya. Tafuta kuunganisha wa Kenya. Iko Bungoma kwa sababu ya upendo wetu na rais na ile kazi tunafanya. Atongoria oho morĩtie bũrũri mwaria wa Murembe kwĩhanda thutha wa President Ruto gĩthurano twerekeire, magĩtĩkĩrania na kayo kamwe atĩ President Ruto arathiĩ tamu igĩrĩ. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba Rais William Ruto anachaguliwa tena kwa mara ya pili ndio aendeshe shughuli ya kubadilisha Kenya hii yetu hii. Magavanas wote tumesema lazima tutaungana ili tusukume agenda ya William Ruto. Na sisi tunasema tutam kwa William Ruto kwa sababu ya kazi ambayo anafanya. Hiyo ndio maendeleo tunasema tunataka Mheshimiwa Ruto afanye nini? Aendelee for 2 terms. Igũrũ woguo atongoria aya nĩmatũgĩrĩtie President Ruto makiuga wĩra wake ona ũngĩhithwo na koroga ndũngĩhithĩka na ũhoro oneka kona ciothe cia Jamhuri. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Malaika wahorera.